ari mwendwa wakwa katuikanie na riria warikia gucoka Kenya mwendwa wanja matharau nikio ndirenda mwendwa wakwa unjire uria kwenda tuikaranie Manya karoli maondo maria wanajika ni maiki ukaga wi muria ni joyo kanu mona mbere aciari akwa na nie Ngai uria muikarania na kibandagaga maithori kioguo mwendwa wakwa theria ngoro uge uria urenda tuikaranie Mami witwa twariria kinoga kiuga koria tukoimirira no nie ndaumanagia kumwira tweterere ni ukagaruruka muico maitwa njirire murio wakwa tondu ni kwendete kiria giothe urendaga murio wakwa na nie nikio ndirendaga Davire kwiyarinya moro wakithe na uyo ria twidugu githi kumugeithia ndaumburirwo ruri mwendwa kiona ndimu garurira ikinya riu ukinyite ndukae kuvacia rwimbo na ndire na mubango wa gugute tigano etueteire ukwenda muno murata ona korwo wendo nyendete no thikiriria kwire ndibakite kuhikia mutumia ũngĩ kinyete ndukae kuvacia rwimbo na ndire na mubango wa gugute tigano etueteire gukwenda muno murata ona korwo wendo nyendete no thikiriria kwire ndibakite kuhikia mutumia ũngĩ ona kũngĩkua mundu nyakarorie ingenda kuigua no nyende mudungi ona Obama gidwa faisi wake ingenda kuigua no ikie mudungi ona katibe gitu kiongutige ingenda kuigua no ikie mudungi ona Elija umbura makofi ingenda kuigua no ikie mudungi Ikira
ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Gwĩcũtha rũtikĩrĩruo mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere na mũgiti na kĩagaga rũharo menyage ũguo iwacogotha thĩ nĩ kwĩgũthĩra. Matuĩkire wa nyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndũgakinya tene na cukuru mũtirĩ thitima-ĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ. Ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ overtime na ciari matirĩ mamenyithio. Irikana wĩ bomu ya mbere na mĩake na rũgendo no rũu nĩ mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũ Masini athondege guku. Karibu tena sana thini wa tabarĩra thaka mũno makĩrĩ tabarĩra yako ihoria. Good afternoon. Jitagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabadi tumakiria mwanya dhira. And how are you doing? Better than yesterday. Nice to see you once again. I thank the Lord. Happy New Year every day until we reach May. Au tukamnya mwaka ni wakura. Jakura tutiayo kako ihoria. Oneho. Are you good? Niko fiti tena sana. Mambo yako iko fiti? Iko chonjo re. Kila kitu iko fiti? Gwito gwithayo. Kama kedrone kana kure Facebook live no tondu ni guko kwa kirishari. No guka. Kamera yaku ni horu. Niko nyararo No. Itakuja tu, no problem. Don't worry. Goe nini haduka kaigare he bara. Ni kuhorete. Sai niko aje? Ndo ndigimenya maundu maria mugwika guku itari kuo. Riu nayo yauga ngikinya uguo. Yes. Ngai wa mweriria. Nikiona he ngai ereheria na riri. Twabe ni rwimbo rwa mundu gwitwo Musaimu. Nyakaduma. Okay. Tondu ira ni nakinyire wi mucerere. Otherwise niko fiti sana. Ulifika kama umechelewa? No problem. Ho kwa nyumba. Ndio turahi nawe. No uhaire. Turakinya thaciana. Ai musane. Tako kiuria kiuria. Musane muingi muno we. Acha. Si we were with you. Mimi. Ni. Si tuliachana nawe saa moja. Hapana. Irane tuakenera. Na wikindu kiu. Ndakegore mundu wa bata. Atiriri mundu wa bata ndijare kana ndirori atiriri. Yes. Kai mundu arakinyuirwo thiko ici. Niki? No kinyohe horo na maandiko. Githungu. No kinyohe horo na maandiko. Githungu ni oi baba. Lazima. Wathomera ta mwana. I must tell you the truth. By the way, do you know kila mtu kwa maisha ni akona murata ucio atianyua ambagia githungu akiriraga. Oneho. Ira ndayonera na maitho. Ni ndambiri na kurira. Nduna mina kurira. Ndambiri na kurira. Ndojuria na ni ndirakire mu. Ndambite kwihitha. Urambite ukaruta macicio. Ndinamenya guko ni gwathuka. Uramaigira. Ta maruti uramaiga hau. Ndirana haha ni mekuguthwo. Bara ya hina hiyoka. Ndiramaiga haraihu. Uramaiga haraihu. Tondu na ndo yoka gwoka hora. Na ndiretekiria atiriri. Ni wonaga ni ithuo kuaga. Serious? Ulijua na nini? Mani maguthimira. Ni motheri. Ngai. Atiriri. Akire handu thitima cirorire. Tegwa yukira girathi. Ciheane. No nginya uguthukire nyamu. To thitima no ciure. Uthomeire irama. Wikirirwo munjere. Ngai.
Niko twarona uthomeire nikukupeleka na mutaratara. Kwani I'm that bad? No, you're not that bad. Niko twarona mutaratara. Ira ni wanuma. Gago tigugo yakorire ma. Ekiko ndrogereire. Asa mano ri ureke Jokere. No, Jokere ciugo icio ndrogire. No so ndogeririkana ona ki. Ndikinyo raumire hau nja. Ndrambirie atere. Urerwo ni bausa ni gutandikwo. Urambie kuga maenda gutandika tondu baba wanyu ndari muoyo. Riu maundu personal turikaga maundu personal kwa kumarehe guku. Riu nire uragikarite. Iturambiririe bara icio. Maketie irai. Bara icio no urambiririe Joy. No ni ndronire atiriri kamwira ngurenge short. Ni ukona thina nani? Exactly. Why lie? Thina waku Nie ni ukananga kahora. Mundu murevi. Ungikana kumenya kana mundu ni ari thina nawe. Aragia ma. Mugurira njohiro ndagwikaira. Gai. Ni kitu baya. Ulinisomea like 30 minutes. Na itikindire kindu kiega ri. Twaumania nawe haha wega. Uranjira turakera hajeri. Tuguthio. Aba ndakuringa wa matacu. One. Hajeri wake rigiti. Ndikorwo niki. Ndikorwo ni hinya. Wa. No ndeto icio ikirathirire hajeri tiga ni urongerie tukithie haria karika store atiriri na kawa manyaire ku nduma-ini induri kindu kiuru Joy marima ndoni wambo ekira mbocori urarigwo ekira mbocori uraje torere mundu i haha ndiramenya no ni biashara biashara yaingiririe ki urathi ugite kama kawaida na nyabirirwo Ndoni wakiguthana haha thutha uguo pa. Ndathi kuhe ngomi uranjira haca. Banjira Jomo we ni we ngomi. Ambirira. No ngomi maya oniki. Kugura urandegaga. Aca tigo gutega. Ndio njarie ma. Ile wathomera. Aba ndirikukosea. No kirangenirie ona ndaguthomera uguo wothe haranjirie tukinya haria kiuriva nyume ngari utuku ndona acokora na ndahata kuhurukirio handu hau ajira cio mocoka no ndora nginya gwakwa njira la uri person. I am now. Yes, let's come back to this discussion. We ndironire uruga ni tana he ngomi kindu. Yes, ni we ndona mahe ni kana we uraugire ngomi ni nie ate nyambirire ndironire wathi gwitha ui ari kana mbaya yanyuage ika agire. No, by the way ni unduire guita kanini guita kanini ona irio no to acha no njohi njohi theri maheagwo njohi tu ngomi ni maria kuigitirwo tuirio niki to ni mekuhunite mahunite ki mena ku njohi iri tirathimaga koguo ngomi ko yako marathima njohi ni yakurathima ngomi. Yes, matuire matagithuri matige marakara maingi matoyo othe makao mari arakaru ni maikara makameka ati magacanja muru oro hanyinyi na tonya muoyo othe ane gutura na kirira giki Joy toyo othe titaira tia muthungu Joy ni dimahe ya gari ni agukimwo ni moko ni kianyuaga uguo ungereka kumaheni marakaraga makagutha igaiteka igaiteka nda yaku riu ukanyua makiria nginya yao. Yes, that is true nikimenda kanyi maheago kanyinyi tu ndecirie maheago tondu hihi mahaurukire maria nyoto no kauga ciugo ciaki ciukaga ciugo karongorerio ndu tarongorerio for example nduri muthuri wa kiama ni athuri icio ni ndeto cia athuri tiwe na ni ndiragite niki ndikire muthuri ndireke ndinyuire by the way tumia thabati goita Joy hapana na niki amwe maitaga ni hao kiherehere tu wewe kunda ninyonaga rimwe atiri handu korio ngiuria ena mutumia weho Joy murata wakwa kwa mururu etandika murume kidogo etagwo we gweta mundu aitaga gacoka ega ucio ni akwenda mataro Amori atiriri kwa nini umefanya hivyo haki njira atiwe ni kugitirwo agitagirwo ni ngomi abatie kwaririo ni abatie ucio na ungi Joy wa haria riri he ungi wina unduire ngiri
mũrata wakwa nĩ gũtwara hake akoragwo mũrikĩrukĩrĩra-inĩ biũ ona he mũndũ tangĩka ũrĩa wa gũtarana ndacerete wacerete kũ gwake nĩamenanithagia ngũkũ rĩu ndendaga ngũkũ ya deep fry kĩnjĩta hau gakona-inĩ maguta mau mothe gũtwara tondũ batiĩ kũrĩa kĩmaitũ ũbatiĩ kũrĩa mũtumbũkio tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. ithaa nĩ rĩa mbere Mũciĩ wa Tũginotana atĩ tũtangaja nĩ ithaa rĩa mbere rĩa gũkorwo tũkĩihũria na tũkwĩraga wona twambĩrĩria kũihũria tũthiaga proper mpaka saa 10 because nĩ tũkwendete mũno nĩ tũgatĩkĩra atĩ no nginya onawe wĩigue nĩkĩ no kũrika ndaririkana ũkaũndũ we Joy ũrĩa rĩ karasti bona akugeta gwate nĩkĩ tũkĩrĩra kũria tu akanini kahĩ geta gwate nĩ wĩnginya nĩ ndĩkaĩ ĩni tondũ ndathiĩ ndoka gwaku ira ndakagaithi gatiraregire naniĩ taonga kararegire naniĩ nĩkĩ aka kwĩna msimu wacienda kũrega na andũ kararegire na ruto kararegire na mũnene kau nĩ karamenya kau nĩ kamũgĩkũyũ karanungĩra harĩa mbia irĩ kau nĩ kamũndũ kogĩ mũno kau kangĩringwo rũhĩ rũmwe rĩ no gũca karathi yako yo nĩ kangĩrega atĩa gũcoka kwĩ nyina nani tanakĩmenya gathiĩ kũu nĩ nyina ndaiguire wai kau nĩ kamũndũ kahurũkĩte tene karibon kena mũgũnda karetia ũcio mũno mũno ũngĩtuĩria rĩ guka wanyu endete mbeca mũno mũgũnda agaciarwo rĩngĩ ũyona karoirwo ũguo karathiũrũrũkio maua wakoya kau ge kaũndũ koĩ kana kamũhenga kau nĩ kena thakame ya gĩkũyũ kamũhenga mamua onake agakena yani ngĩkena he kĩndũ marakinyĩra nĩ atĩ no ngĩthũra hau hatiarĩ atĩ tugaga kana nĩ 1 kana nĩ 2 au nĩ mwana nĩ oneki harĩa irebe-inĩ nĩ tũgathiĩ kũringa wani mwana nĩ athomithio mwana nĩ athiaringwo ona mwana nĩwe weyendera na ngoro yake mwana ningĩ mũnini rĩ nĩ kwĩragwo mwana angĩenda kĩũngũyũ rĩ ndayagwo nyoka akiriria wembe hapana hiyo iapply hapo mwana angĩhoya kĩũngũyũ rĩ ndaheagwo nyoka angĩhoya mũgate rĩ ndaheagwo ihiga no kau nĩ kaonekana gaka nĩ kamũndũ kanatũra gaka aka nĩ kamũndũ kanatũra kena ũgima wĩ nĩ karanunga kena kĩnuhũnuhu kĩa mbia arabu no karega kera guoko kwa right na kwa right nĩguo kũheanaga nĩ kararegire biũ muico kaneo microphone kana rĩu naitwa nĩ karenda kuga ũndũ rĩu gako rũrĩmĩ rũtikinyĩte rwa kwaria rũrĩmĩ no rũritũ no konaka nĩ kamũndũ kanatũra he kĩndũ karoya na kĩndũ karoya gaka rĩ kena roho wĩho wa kĩndũ gĩtagwo thendi na kena thakame ya gĩkũyũ comment nĩcio ciranjũragire tondũ iraugaga ni kamũkikuyu kabisa karame kena igai kena igai kũndũ kũrĩkũ kena igai nyũmba-inĩ yawa na nĩ kogĩ gatingĩthiĩ kũrĩra MCA ona karora kũu thũre hena kaũndũ kareka ona namba 2 tondũ ararĩ o hau rĩ gatirĩ ndoro wake haha mbia irakirira arauga indo ciĩ harĩa mbere aho nĩ neyo nipatiwe hata meme nataka ambĩte kũigua mamua wagĩtarĩria mbeca ici kũmũteithia karamenya o mũkorwo no nginya ateithĩke karabagia matu karuga atĩrĩrĩ wanasemanga mtu anakujaga na sahani ndio hii yangu nimeikuta
no ruga kakagura kakuri gakugara karare kana ni ni na ndiriona ki akonire karora kira Hadi na kau thini wai ndio hii jinamizi kuja nayo Mandeko muiga gonge ke mwenda take mwende fio ende amaidhorio na ende goinera roro kuja baby girl chame kuimbia niambie baby girl gonge que muenda hasta que muenda fío ende amaidhorio na endere agwege que no tugeko ikinie ciragia tene ngoka kwirira yakaiga furia ruracio nĩ makonirwo wengatirwo kanyange buroti nĩwe gũthiĩ nohi mwĩhumbĩre nĩ torĩa ndaiguire warabu akagivuga kiu nikirera riu ni hau ni haba isi basa ehe weinire mundu wa Ngai Ngai koronda gena mathagu hote kumbuka ingetora ngiaga na ndinoge etamine wanogirie wambia mitugo arata kumajera gata mandenya tuakana euge kene gyaku hindo kine gyakwa uru ruga restart ate maitha maigana ngũkanĩtia icera rĩa ũtukũ maigana kagawe mũreu na ngakira wanyitire mũkĩnyua na kabiũ ngĩũka gũkũruta arata kuma njĩra gĩate ndekerimũ tondũ kuona tara itherũ tarora mĩatũka ici nacio nĩ ndangari cioire mũciĩ ciana nacio igekũremwo na kũruta kĩmira andũ a itũũra matuonaga makaira ngoro njomu korwo ndagĩa na mathagu hote kumbuka ingĩtũũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kwa majera gĩate ona ndeinya. Karibu sana thini wa taverna yako yuri netoka na mbeca nyingi muno makiria cia changamkia Chrissy thini wa star 236 star 2 hash. Good afternoon and karibu tena sana for the second time. Turakonegera ciringi ngiri 5 kana ngiri 10 kuringana na uria gutokenia muthenya wa ira ni ratũkwamithirie kindu no riu muthenya wa umuthi kai na nituriganio ni kumera lazima tuwape ka shopping kidogo no taregiru uracokia mwana thukuru kana tarigi okora mundu makuritu hire dakika teno sisi no kuchangamkia vilivyo na tondu tari for example tukurire ni kumera ri yes matikio advantage hiyo mundu uge haya ni siriganirwo reke tu tuthake proper sikiririkana haya na ito hinde yo ona ithwe star 236 star 2 hash githitiguo ona hu uracokia kiuria macokia correct tukaheo point igana rimwe ona warigwo kana kindu point 50 tondu tutirenda gugutiga moko matheri turenda ukae ukiwa chonjo ukiwa fiti ukiwa sawa that is true so we wish you all the best kabisa so kesho ire nyingi taru ndirarora ngono na gutire andu ndina andu 36 na mundu acoketie igire ithatu koguo no ngigira ucokete inya ithano gukorwo ibere yao ukimahitukitie othe uririkane nao ni maigua ha koguo ni kama uria ugakinya mbere mara hiyo star 236 star 2 hash and we wish you all the best niguo thank you matikire karibu muno exactly good afternoon na show ya muthenya wa umothe turahigurania Mike Njoki. How are you doing? Jega wafuena wa Alan. Hi. Mere wa ithaka. Komoiga gonge ke mwenda take mwende fio
ayanaka ndea maithorio na endelea kwegekeno yedero ekora onanie kindia siragia tene ngoka kwelira kaitha furia ruracio nenda konirwo taingatirwo kanyange burotine wegothie njaga weumbele nitoria ndaiguire warabu na kanua gaku kaingio sokageria nginya ndwakuru warumire kevini kwera kerera orondagia na mathagu otakumbuka ingetũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi wanogirie wambia mĩtugo arata kwa manjĩra gĩathio na ndeinya Nangokanetia isara leo tuko maigano kagawe mureu nangakira wanyitirwo mukenywa na kafyo ngyokago kuruta arata kwa majera yatendekerimu ndokwana taraithero tarora miatoka isina sione dangari si oire musie ciana nacio yekuremwo na kuruta kĩmira andũ a itũra matuonaga makaira ngoro orondagia na mathagu otakumbuka ingĩtũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi wanogirie wambia mĩtugo arata kwa manjĩra gĩathio na ndeinya yeni panagirira kidro Draigwa kugabwe haya kijanuari imekaa imekaa na zaidi imeanza inaenda ka 48 days. Kwani wewe inakushtua? Kwani ulioverspend over the December holiday? Acha na mimi enyewe ule. No ndo ndakurio siulia we. Guys, how kwani una jam? Ulispend pesa ya kiholela. Sasa mimi na pesa yangu. Aya. Unanisomea na pesa ni yangu. Na raha za dunia. Unaona January inakukimbiza hivi. Ini siwache inikimbiza, wewe ndo unahema. Mbona unasema linakukimbiza? Wewe ndo unahema. Wapi wewe watu mimi usinilete. Tusianze hivyo. Unanisomea nini na imagine unanisomea na pesa ni yangu. Ulienda sherehe kiholela. What is the problem? I went to enjoy myself. Then don't complain. I am not complaining. You are the one who is complaining that I spent my money. Hebu wekelea hapa to bet kwanza. Haina shida, pesa niko nayo mingi, hata naweza kuonyesha M-Pesa wewe. Ukiona uko na pesa, kuna mali umepitia leo. Unafai kucomplain na pesa ni yangu, ati ulioverspend. Mbona unakaa? Sikachi ni vile umenisomea by the way. It is not. Alafu mwaka ukweli huu mwaka tusomea na mimi by the way tena bisa cia kusio the cia dithemba thina we okay fine that's spend the thina we ha they postaga mwe muthenya we sherehe-ini inda kibamba sana okay riu wewe nacio ciri guteithia atia tondu we nacio ongerete naki ukunia reality of life riu wewe nacio ni ndaguchafua ira tikana horo ira twe dithemba tuko December na thindruga January ni ejikarire ni ejikarire ni ndaguchafua ira no kibo waniriire riu uragurire ya goro ya ritwa rimwe okay ndirarega ni kombe kiri no ndunareo okay ndo ndunareo tondu nditia goro ino kuriona kwa nangu ndiragire mara maku mwire wakwa mara magage kaka ni ria kwa thini ra complain ni ndirakwirithio nyinyi December ilikuwa imegojea tu zile za majina mbili unajua lakini kitu kali tu unapiga mashoti wewe ndo unaanzanga vita hapa alafu watu wananiona juu mimi niko na voice commanding wanasema ati mimi ndio niko na no juu mimi ni mpole sasa ndio maana ndio kapoleke na huko hiyo si Kiswahili sanifu wacha na mimi by them say hidi mzee kwani wewe ni chali ho okay thank you oh my god thank you nini wewe ai sidhani sasa kwa sababu wekelea dhao na si M-Pesa unaambia wa
wagera ku Rekia. Kengire no ni uranjetha na ni urumu no kunjetha Yarie matoni riri. Ngatiku. Hala tu mire ri. Muthigari wa traffic. Ego cihithite mahutini. Landlord, yo. Califmobile.com. Landlord. Aria kohithaga mwena wa mahutini ri. Andi mwena uyu ngiri. No. Ngothiete call of nature. Dehe. Yo. Jugire oli ai kibrano. Sini megale hapa. Landlord, yo. Okay. Landlord, yo. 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 Asubuhi imefika nimeamka bila balaa, nikamkeka chini napiga swala, enda zangu bafu kisha mambo safi, na vatini sneaker tunavaa shati kisha sinaga marashi na kunywa kahawa nikiteremsha kaimati, nasikia kuna mtu anabisha mlangoni kwenda kufungua akatotoka jirani, huwa kananipenda yuko best yangu, mzee usisahau leo kuniletea madafu, leo ni lazima ndio inanibamba, juu kila station inacheza genge mbaya, juu nishashiba sasa kwenda kuhaso, nikienda kutoka ndio nifungue mlango, jo besi siamini, napata mwenye nyumba na kivuli mkononi, usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko weni tafash tu, usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko weni tafash tu, usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko weni tafash tu, mwenye nyumba amekubali amenipamba kajioni, za chukuli atagomba tuloni kombioni, napigia mondi sunu tupie mkopo, meta wena sahau siniko na dini yako, wazi nenda kwa vaite kuchukulia ketepa, kuna manza kombele yangu amejibeba, mimi na yeye hapo natupa lugha, ashaanza kudai imagine sijakula, staki ajue mukula mandazi surwa, tunakula stias na nunua pia, kisha zikimbamba naanza kuniambia sikujui lakini nakutaka sana, itisha taxi tena haraka, kufika Keza kwanza ni kushtuka, tumekula stias na jalipa nyumba, sijui kwa nini nimesahau kukumbuka, usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko weni tafash tu, usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko weni tafash tu, usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko weni tafash tu, usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko weni tafash tu, usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko Wacha nikuimbie vizuri, utumie landlord. Landlord, umenifika kwenye ko mwambie ni wa mashari, umenitafash tu, usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko kaka kaigiraga wega hindira kwanja landlord waku ni muhiu mkononi, usiniharibie siku nyumba yaku none nie jikaraga ku landlord. Sasa wewe unanitumia ati nyumba ikiwa imefungwa na mimi nakutumia ikiwa inawaka moto. Sasa unajua nani anaenda hasara? Yaani akikutumia mbisha atamefunga kivuli, wewe unamtumia ikiwaka. Atoka muthumira nyumba ngira kana mwaki. Na ni oge muno reke ngigwe taru tha ici ni mabetia gutu text ate status looking nice.
Ndodia kikakwira looking nice status ine ciaku. Abeba nyeni arago stoko. Blue tick. Eni. Blue tick. Na tumerera drodi. Please. One missed call is enough. The phone is mine. The phone is mine, the house is yours. Niko kuhurira back. Nige dithamite. Kuhura 158 missed calls. Na nyumba yako bado iko hapo tu. Sina nionaga nikitoka nikirudi na jioni na kujaga. Sijapotea. Nige nyumba yako iri hau dithamite nayo. Nika ndatu guthama ndigathi nayo kundu. Eni. Atidoke urira thimu ta 65. Odonge. Koja akore agwito gatwikira. Tego turutira mabati. Ni marutaga. Mamwena. Ukaurwo ni heo. Ni kararo kihurwo ni heo. Wana wahurira ibati waruta. Ni ndigutira gikurito ibati no riaku. Gukana ringirieru. Guthi handi wea ngobra ibati kana ngore rira ngithama ri ngathie nario andaigire madrodi matiga manyumba mama bouncers ona kama huyu bouncer huyu beshte yetu huyu yake haiwezi funga. Unafunga aje kama hiyo atakurarua? Imagine that drodi nyumba ni yaku uraigo katandikwo kahinyiro gakona ini ukite gwitia mbeca cia nyumba ni yako lakini mimi naishanga hapo unasikia uroka kurenga mai kwa bouncer utuku na hau gakona ini aigwa ena kina pipe bridge bayara kurengera ati ere gukuhoreria riri amenities thitima mai akaigwa bouncer agikati zangu nikiosha eko ngidaikaraga ucio ndaraukagia nginya ibati ndekagona ati kagana gamu kagamu kamikiraga no kondo hara ona safini akufuri karimaine Mama ndio matikoero karimaine ga safiri agatindereria wega gamu gamu yo igacipoguru kayana kira gatiri kanini ugo kawe makombe guthimithia kau karima orathimithia karima kau ndungihingura okora tondu aigire aigia gwitu ri gwitu gatwikira ri maikaraga oku gaburotine kau ku ndathamite ukona ahumburi gakateni hani landlord weni agagusuthiria kautheri-ini kamera rakuona ukigieka no ndangikwira alafu gutire kindu kiuru yes ta gukorora ikarania broti imwe gukorora ikarania broti imwe na ndrondi waku rule number 1 ndukana ikare no taru na guku kiria jigua nekendi gutinda ngegweta niko okundu we jigua na ndrondi ni angeigwa kire uraruga ucio mwari wage kumuruga kuriha wage kuriha on time akurumithania ndo irio uraruga ni kuranungithagia nyama guku niko no nyama murugaga ruga ivyo no bia ciakwa no nginya unengere tiri kindu kingiti gutinda ukihituka na pizza anake tha ici ri ni aramenya wega fiunduri kindu to ne roniro kiria mambura thiguku wega agoka wakimani thiguku no murakeririo wega goko na mafuta mango kundirarogota gakiara mbeca ciakwa atia kariboti atia ukaigwa nginya ni athie extra no aikaraga ku yes ni athie nginya ni akira mihaka ukaigwa kwirite atira no athuri uracenjia uku ndiriseri ona uraigira na umuthi ni ndigikara kundu kwina maundu personal bale ni ndigikara kundu kwina ndrone macenjie bio cenjia thuri bio cenjia thuri bio no menye murimu nduri ndawa Eugi wari mafia kiri kusiciite wega kurite ri agocuthiria gatirica-ini o karia ona ugiuka ngwihoka ni magiuka na iburi kamuria niki ndute ibati ria iguru kurara na iburi ataithia hari urire waku ri niho ararukia na yena rega 55 guko ni kwa Inoro FM rwagithio ni Joseph Njega guciamukira view mwana thenye ukora kamero ni karumitwo wega ukona ni Joseph Njega urumire ni gukiona kana wakarinde kana kamonde ndo atiro kiuria no urumire meroni rori hana tetigitio ni thuraku ndore mena thenya aroma agatigia o gapisi hau iguru Yonefu kamonde na wakarinde othe ni same WhatsApp yes yandu athenya sasa ona aja the fuda unaona na thenya na ni muraihu morohitania
kurume ngingo iyo taru aja vile ke gwire kigua ya twakiria guo twathiete nake handå agicogotha ndimwe baba ndutige gucogotha baba kwani unachokoza huyu mtu na unajua huyu mtu ni mbaya mundu akiuma ngari-inĩ yake rĩu unamenya Joseph nĩ wake nguĩte niĩ ndiarĩ na ngari ndĩmwĩragete ndutige tũinũke na niĩ ũramenya niĩ ndiũĩ mbara mũndũ ũcio akĩingĩra ngari-inĩ akiuma na thimbũ akiuma na njaunju Jenga agĩthiĩ nake mbuti kĩciria arathiĩ kũruta rake ciake marũe Siadi kuruta matharaita marũe rĩu macamanie Jenga no kĩre buraithi niĩ ndaugire mbu buraithi rambe nĩ njũru buraithi nĩ njũru akagĩo cheza na mimi amũhinye mũndũ ũcio ũrĩa ahiũririe huyo ũguo rĩ thimbo Jenga athire no nĩ mũraihu athira na waya thitima ya gwĩte na buraithi yake ndumomogo yocio inagore mũthongo ũcio wainagwo nĩa gũtiarĩ na kamwe kwĩuterĩria nyondo ya mũhiki agacema ũmũthĩ ũyũ nĩo mũnyonyi mũcati ũgĩtuĩka kambaika karori gitare fashoni ngũkwĩra ũmũthĩ ũyũ thutha no tũthiũ wakwara indo nĩakĩare wega etemanie takia mũgũnda namenye kũrĩo hwainĩ ateremwo ainũke iromo ciake cinie gĩcamani nĩ gwĩkenera irafundoka hinge ciothe nĩgũkaga gĩtakĩra irio korage mwarĩ witũ nĩũkomereirio kenyera toyo waringo shoko ne thitima migambo kingene ria oe tiangene awo uteirie nakemoka muciara ira morango gunjabayo kande kararenja enda kauro ndakararaja muthuri mevira na tia keharo tithio mingeni kore ciana togeni kuona ciana nini thikũ ici makĩua tene baruni toni andũ nĩ maigire igoti ithaka ciatuĩkire imamo ona itoe mũno no njuge nĩ ũrathi ũrĩa werirwo atĩ nĩ ũkainga aya rũmba rwitũ rũthiĩte 77,000 wow this is the family I want ngai witũ angĩte ĩkathũgũkinyia igana na itherũ yani mũndũ ũcio ũtaroreire Duma Mũgũyũ ndagĩthiĩ YouTube kwani nĩ bwana kataa ku watch song na nĩ mzuri sideo ni Tuesday tukifika by when tujipe by Friday Sunday twako tuigana wow be Sunday na ndiramia riu thaa ici kwĩna andũ mathi kwĩrorera YouTube Duma Mũgũyũ by Joy wa Masharia isonge hadi tamati tobe turugia itha nĩ tondũ no tũrĩkĩheana mbeca cia kũndũ gũgwĩtwo star 236 star 2 hash ndigũtarĩrio kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka no ithaa rĩ nĩ mũnyaka ng'agĩthoma mohoro look for money kabisa tafuta hiyo point Saturday nĩgetha tũgũtwara nginya draw-inĩ ya Saturday ya kwĩyotania mavesa maingĩ star 236 star 2 hash ni saa 6 kamili saa 9 kamili mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM
Inoro Miaraho. Da kenda cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Aruti wira migunda-ini ya mahua kuria mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru ni marutite mukana wa kweyeheria kuma ngwataniro-ini ya aruti wira guku bururi-ini kotu. Maraiga mwandiki munene wa ngwataniro bururi-ini Francis Atwoli akoretwo akirumbuyanio na uteti na gutiganiria makaya ma aruti wira. Maraiga ndakoretwo na uteithio ro wothe hari aruti wira bururi-ini, kuona ingi ao marathie na mbere kwatiririo ni thirikari oro ndumwe na amandiki. Mwandiki witu kuma kuria Naivasha Ngigi wa Nyamu no thikiriria aruti wira acio. Aruti aya wira makiaria na andiki a mohoro mwena wa Naivasha maugite mwandiki munene wa ngwataniro eno aingirite uteti-ini wa bururi na kuriganirwo ni mwito wake hari ngwataniro eno, makiuga makoretwo makiheana mateta ma mathina ma wira maria makoretwo makigerera no makaga gutangikirwo. Atwoli unapenda siasa ya Kenya hii sana. Viongozi wa kisiasa national unapiga siasa, lakini kwako kwenyewe mali ambapo unaongoza imekushinda. Hapa Naivasha mashamba zetu zinaumia sana. Wewe unatembea kwa magari makubwa na cheki zinatoka hapa kwa wafanyakazi ambao wananyanyaswa na huwezi ukawasaidia. Investors wale wamekuja hapa Naivasha wamenyanyaswa wafanyakazi sana. Shamba kemikali, hao wafanyakazi waweza wakafikisha miaka 50 kama hawajakufa. Kwa sababu hiyo kemikali imetuaffect sisi. Hata mimi nikiongea ni mgonjwa. Maheanite thiku 14 kuri ngwataniro eno gukorwo imarumbuyitie na ikamurika mateta mao. Kwaga uguo meyeherie kuma ngwataniro-ini ino iria maugite ni makoretwo makirengwo mbeca ciayo gukorwo mari thiini no indi ndiramateithia riria mamifatara. Peana 14 days kama hata kuwa amefanya kitu, kama hata kuwa amecommunicate, amekuja kukutana na members, itabidi tuende njia nyingine. Manake sisi hatutaki kuendelea tukitumika yeye kila mara akisimama ni Ruto. Hatutafanya na project. Then afadhali Kenya Plantation iishe leo. Hatuwezi kuwa mahali ambapo tunanyanyaswa. Pesa ni zetu. Sijaajiriwa na Atwoli, nimeajiriwa na employer. Sisi sitanyanyaswa kwa kampuni tena ino yenye nikata pesa ninyanyase. Tuko na machungu. Hatutachaguliwa branch secretary mwenye hatujui. Mshahara wao uko chini sana. Mshahara ya 6,000 shida zimewazunguka. Magonjwa yameyazunguka hapa hivi. Atwoli mwenyewe amefanya interference ya hapa hivi Naivasha, na unaona hawa wananchi wamegadhabika. Wananchi wa Naivasha waachiliwe, wachague viongozi ambao wanataka hapa Naivasha. Wajichagulie wenyewe ili matakwa yao, shida zao ziwe zinasikizwa katika meza kuu. Handu-ini ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Ngigi wa Nyamu. Tukima Naivasha tuigire kuria mwena wa Ndeia kuria atumia mwena wa Kamango Kikuyu kuria Ndeia ni matafanirie mururungano munene magitetia unyi wa njohi cia ibango. Mariga irabu ikoretwo ikiheo marua ma kwendia njohi oro guo kiundutho hatari kwamba guthurimwo, na mari na matukoya maingi morotete kirabu kimwe kiria mariga ni gicangire ikuo cia andu atatu thutha wa kunywa njohi ya thumu. Mwandiki witu Charles Gikuga wa Kariuki ari mwena ucio tuthie kuo tuthikiririe makaya ma atumia acio. Aikari aya aitora ria Kamango marokire kumororoka kunegena ni undu wa kwehereria gwa kwendio kwa njohi iria marauga nicio icongereire amwe a athuri ao gute mioyo yao ni undu wa guka guikara guku na kunywa, na wangi makiuga ati kirabu giki oro undu umwe na aria mendagia njohi matura-ini maya matikoretwo magiathikira mawatho maria maigitwo ni thirikari ma wendia wa njohi, na koguo marahoya korwo wathani wa matura oro undu umwe na aria makoragwo makirugamirira uheani wa marua ma biacara ta ici gukorwo makirora kuria maraheana marua niguo muingi utige gucoka kunegena. Kwa ihinda riri makoretwo makinegena na aya ni amwe aria mararia na kwiruturura. Gitagwo Wanjiku wa Mbagae no cio wi thibitari ukomete etagwo Mbagae na macini-ini nirite kuigua ndina ruo no ndo akirabu giki ciana citu tutiwikire iheagwo ciukaga ikinyuaga cohi ka 30 igo kurumete. Tukwenda thirikari echunguza kuria raheana marua niko tondu haha ri kanitha enja ino ni kanitha eri angi ni cukuru na watho wa Kenya yugaga atiriri mita 7 haha ni mita 7 sio mita 7 na haria kuma Moigasi ni mita 7 hatutaki na hatutaki. Kwa majina naitwa Virginia Murugi. Tumekasirika sana kwa sababu ya hii baa.
Kuna watoto wanne wamekufa, wanakunywa hapa, tunawakota hapa akiwa wamekufa. Sisi hatutaki iba aondoe. Tiwajeri wabacie. Na kira kina thina ni mbae no. Tondu twareheirwo mbaya gutuninira ciana. Ene omoyaga mbeca. Manine ciana citu. Aria angi maoka kwendia thumu. Nigetha ciana citu ithire. Niĩ wakwa ndĩrathikire kiumia kĩngĩ na mbere ĩyo nĩ gũthikĩtwo angĩ ana na kũrĩ marĩ o thibitarĩ. Okira araruta nguo ciothe. Mwana ũcio agakũragia atĩrĩ mami kaĩ kwĩ ndwari meraga na gũkũ thutha. Maratuonia mbica ĩrĩkũ? Kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩehere haha. Wona kĩehera haha ithuĩ tũtirĩ na thĩna na tũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ithuĩ tũrathũkia. Tũrenda thayũ eherie kĩrabu tu ha gĩcagi. Gũkua andũ acio rĩu gũkuĩte andũ atatũ no mwe thibitarĩ. Tũtigwo kuongĩ. Muthenya ũcio Tuesday akuire wetatũ akwĩrĩire harĩa njagire gũkũ emũtomete. Ndatigairwo ciana igũrũ kĩrabu gĩkĩ. Akwĩrĩire harĩa na makaiga atĩ nĩ kũrwara arwarĩte ti kũrwara. Mũthuri wakwa anjĩrire ha Joyce ni wao mũndũ gũkũ cia 30 aranyuĩrĩire njohi nyingĩ mũndũ gũkũ. Citarĩ na kũrĩa irio citarĩ na mĩbango na nĩkuo ararutire mathĩna make mothe ma mwĩrĩ wake. Kĩrabu kĩrĩkũ gĩkĩ anjĩrire kiugo kĩmwe kũrĩa ndĩrendagire nginya njohi cia ciringi 30 na ndũũrigwo njohi wani arutaga kũ. Na akwĩrĩire kĩrabu kĩrĩkũ gĩkĩ. Etagwo Taifa. Haya. Kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩhingwo tondũ wa rĩrĩ nĩ kĩroragire guoca witũ. Oguo nĩmo meciria mao na nĩguo wendi wao atĩ korwo biacara ĩno no ĩrutwo na ĩthamio haha ĩtwarwo handũ hangĩ nĩguo aikari itũra rĩrĩ makorwo na thayũ na makĩria ma mothe makiuga mawatho marĩa thirikari kwa ihinda rĩrĩ ĩkĩrĩire ma wendia na ũhũthĩri wa njohi marũmĩrĩrwo. Kuma gũkũ nĩ Kamango, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aya nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki na kũu no akaigua nginya ũmwe wa rũrũngani nĩ mũrĩu. Tũcemanie thaa 10 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi pressure back to school nĩ rahinyĩrĩria budget ya gwaku mũciĩ? Reke tũkũhe kĩhonia ũrĩhe bithi ũhorerie meciria na Family Bank PesaPap mobile loans kana biashara loans nĩguo ũtwarithie biashara yaku na mbere o ũgĩcokagia ciana ciaku cukuru. Arutani nĩ tũramahe check off loans cia kũrĩha nginyagia na mĩeri 132. Rĩu eherera kũbanga raini rĩrĩa ũrarĩha bithi amu no ũrĩhe na Family Bank PesaPap mobile ona kana online banking oreo. Hũthĩra Family Bank Visa ona kana Mastercard ũgĩka shopping yaku ya cukuru hatarĩ marĩhi o mothe. Cagũra Family Bank mũthĩ tũkũhũthĩrie mũtũrĩre. Cerera rũhonge rwitũ o ruothe. Hũra 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Ũrĩte na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya nĩ rwathanĩte mĩako ya ihinda oro ũndũ ũmwe na ibandĩko cia matangatho gũkorwo igĩthengio barabara-inĩ ya James Gĩcũrũ nginyagia kĩwanja-inĩ kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri kĩa Jomo Kenyatta. Nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kũhe mweke mĩhang'o ya kwagĩrithia na gũthakaria barabara ĩyo. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa Kenya nĩwe Luka Kimeli, hamwe na indo iria ibatie gũkorwo igĩthengio nĩ ibandĩko iria icuragio imenyithia, ibandĩko cia kuonania mĩerekera ya kũndũ gũtiganĩte, natharĩ cia mahũa gatagatĩ-inĩ kaingĩ, nacio makĩheo ihinda rĩa thikũ 14 gũkorwo magĩcithengia. Tabarĩra ya wagĩrithia wa barabara ĩyo yeranĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Itanya rĩ nĩ gũcokereria riri wa barabara ĩyo na ũrĩa wahutirio hĩndĩ ya waki wa barabara ya kĩrĩu ya expressway. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩte kũhĩmbĩria makĩria ahũthĩri a nenda na arĩa mekũranĩire, ta mũhũthĩri wa nenda ũrĩ ngumo kuma bũrũri-inĩ wa America nĩwe iShowSpeed harĩ kwarahũra rũhonge rwa ũgendi wa kĩndũire. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa bodi ya ũgendi bũrũri-inĩ KTB nĩwe June Chepkemei augĩte mbeũ njĩthĩ arĩa mekĩrĩire ũgendi thĩinĩ wa thĩ mathiĩte na mbere na kuonania igucĩrĩrio oro ũndũ ũmwe na ũthaka wa kũndũ gũtiganĩte kumana na gũkuruhana kwao na ndũrĩrĩ cia ituri iria magenaga. Hamwe na anyiti itemi angĩ megũkorwo magĩkuruhanio nĩ bodi ĩno nĩ ateng'eri, athekania a nenda-inĩ gatagatĩ-inĩ kangĩ. Na rĩrĩ nĩ itacũkia rĩa gũkinyanĩria kĩroto kĩa bũrũri wa Kenya harĩ kũgucĩrĩria agendi milioni 3.5 kuma mabũrũri-inĩ mangĩ gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. We are hosting a young American content creator popularly known as iSpeed. He is focusing on experience the Kenyan culture. We are moving away from what we perceived as what tourists want, from bush to beach, but they are now looking at interacting with real people in their real natural habitat. This is a growing segment, and as a country we are keen to work in partnership with the Ministry of Culture to grow this segment and position them for global acting. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inooro mũciĩ wa tũginotana. ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana mitezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Nyanake cia Murang'a Seal na arĩa mathakĩte ngucanio 10 kĩrũmanĩrĩrio matarĩ ya hoteli ligi nene ya bũrũri Kenya Premier League maratanya gũkanatwarithia na mbere rekodi ĩno mũthenya wa rũciũ rĩrĩa makanyitwo ũgeni-inĩ Gor Mahia gũkũ Nairobi ĩrĩ mbĩtĩka yao ya 16 na 15 ya timu ya Kogalo. Seal arĩa marũgamĩire namba kenda ligi-inĩ na point 21 wikendi thiru magũthire Mathare United na bao 2 hatarĩ macokio arĩ thutha
wa gucokereria kuma hingo ya mambura na kuria maikirie Manora Mara Sugar na bao 3-1. Uhotani wa rucio ugatiganya na Keci Charles Bon Monday mari thiini wa gikiro gia top 5. Goal nao ni akeri thutha wa AFC Leopards na pointi 27. Na thutha wa ihinda taria mwaka umwe tu utongoria uria uri ho kiama-ini kia FKF akuingira wobici riu ndugamano ni handite gatagati ga president wa kiama giki Hussein Mohamed na mwandiki mukaru wake kiama-ini giki Harold Ndege. Ni fuatirire riboti ino na ngahariria riboti ino makiria ciigie uhoro wa bara thiini wa kiama giki kia FKF. President wa kiama kia FKF Hussein Mohamed netitie mucemanio wa kamiti ya NEC aramithie no tariki 15. Agenda nene ari kwaririria migendere na murutire wa wira wa mwandiki mukaru kiama-ini giki. Harold Ndege na uria ni muthaki wa tene kirabu-ini gia Tusker FC na timu-ini ya Harambee Stars na uria niwe uri gituro-ini giki akiheo order ni igoti kugiria kamiti ino akwariria iguru riake nginyagia cira uria ahandite ukorwo ugitwithanio. I think the president should have taken the internal problem solving mechanism to sort out this matter, because the constitution says that if there are any issues they need to deal with them internally, but now it has spiraled and gone out of they've gone to the sports tribunal. Gicunji kia 41 gia gatiba ya kiama kia FKF gigitariria wega mitaratara iria ibatie kurumirirwo kwamurithia mundu oro wothe mucagure kiama-ini. Mamwe ma mitaratara ino ari ndereti iyo no nginyanagia yambikwo ni kamiti ya NEC orona kana gicunji kia 1/3 kia ajumbe thiini wa FKF. Akamiti ya NEC niyo ibatie guikia kura ya kumweheria CEO gituro-ini giake. Ningi ikoiga gicunji kia 2/3 nikio kirabatarika gukorwo gigiikia CEO ja wa wira wake. Muigatwo ari na rutha na ihinda ria gwitetera mbere ya itua ria muthia ritwitwo ni kamiti ya NEC. There are rules and regulations, you know, and in event that there are violations, I believe it is also upon the president, who also does not have the authority to employ. He can only recommend. Yeah, so authority to employ rests with the National Executive Committee, and I believe, therefore, that in an event that there is probably gross misconduct, then the first port of call should be the National Executive Committee, where the person in this particular aspect, the General Secretary, is supposed to appear, you know, before such drastic measures of writing letters of to show cause. Riu anyitite mi gafira guku bururi-ini makiuga haro ici thiini wa Kadanda House ni gukorwo ikigiririria gukura kwa muthako uyu. You cannot, as a president, work even a single day without, you know, talking to your Secretary General, because there are myriads of issues that come up every day, some from FIFA, some from CAF, some from fellow member associations, you know, that requires prompt response. They need to start preparation of AFCON in good time. These wrangles are going to their side shows. They need to now concentrate, because for the first time Kenya is doing a pamoja bid for AFCON, which is Kenya, Uganda and Tanzania. Thutha wa igoti kugiriria amemba a NEC gukaririria ciige CEO muthi wa aramithi ino akira tugweterera ni kuona kana mucemanio ucio ni ugathie na mbere kuona FKF ndiri ndumiriri irutite gukinyiria na riu. Ja wa bururi utongoria wa kirabu kia Manchester United marerika ukorwo metikiranire guthukira Michael Carrick gifarwa kia manager wa timu ino nginyagia muthia-ini wa kimera na kuona kuri na tumaundu tubati ukorwo tukirorwo mbere ya agreement ino ikiraneirwo wiguaniri uyu uratanywo gukinyanirio umuthi akiria agikurumirira ni Carrick gukorwo ari akihokerwo anake a Manchester United makiria rigine ya EPL akuria marugamire namba 7 na point 32 Jumamothi ino makinyita ugeni Manchester City Old Trafford ere Manchester Derby.
Bamba mwana mitezo ugo niguo iharo-ini gutarie njata the Super League mugure wa Karuiro. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Mũndũrũme ũĩ kwĩaria ndoragira gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtwo wa Werũ wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria Show na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Ndikoriri magĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atia? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Ngaikirie takataka ya mũndũ miaka ere na nyinetio gĩcande akiĩte nginya ngagĩa mawathe nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kĩa biũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi Dere konyuera vangi vitekie. Aino kaga mathaa marĩa kwenda nginya ciana nĩ niĩ ngũaga riko nĩ mũrebi njohi anyuaga ciothe irabu-inĩ ciothe akombaga njohi irabu-inĩ ciothe akombaga njohi ngarĩhio ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩtĩkie Mwaki wa Unga Star Superstar Kuroraga kona wendore future miaka yaku ti miaka ya gũtarwo wakinya rĩmwe mbere mere thutha menyerera gũtũũra thirivĩte menyerera gũtũũra thirivĩte ndoro-inĩ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩtĩkie. Baba mzazi huyo kwenda kindukulu ndĩrenda gũkwĩra bye bye nĩnduĩte itua rĩa gũtigana nawe ndũmenyaga nginya rĩoneteo na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩtĩkie. Wise wa Mũgĩ Salimika nĩndegete tuĩke ngombo ya wendo mũndũ atũũre agũcoketie na thutha atĩ tondũ mwĩraga nĩ mwendete atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ ũhikie ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩrĩkũnyuĩra vangi ndĩtĩkie.
Nasri Geideria Kogo Kifari Joseph Aita Uwa kona kuguseria Bye bye. Akwenda. Adeithia ina chaja. Mugarurire muno na inyui. Ehe, niturahuthira. Deithia na chaja. Tunatumia. Hebu nisaidie na chaja ama niseme sifanyi show. Si ni sawa tu. Unajua simu imezima na ndiko na content. Hello. Hello. Hey. Atiriri, he mohoro mathomo hara ni nganga. Nĩigori horo riu. Ariana korerio. Ona customer motimu kenu. He client utanakera na auma gatagati ka arurungani. No rure. Ndanakiheo ya time je. Wathi athe tatuherugano. Nerurungani mekururunganaga makiuga njohi thumu ni ndanyuo muno kundu ku ndori makihana moni mao njohi ino ni eherio hakuhe nake umwe customer ri ni ndu ametugo iria mareka ori ona timukenu anyithanira na atumia nigetha nake ahurane nayo kari kwenda atari kwigitia bara ya atumia tondu ramenya ungiakomonie ni urama support join them. If you cannot beat them, join them. Na akorirwo riri giciria akorirwo arikia kubugia imagine atumia marahurana na njohi au ni wari tubati kwambia hena atumia marahurana na njohi. Thank you. Ndiramenya marahurana ni mwena uriku no ni Kiambu ni Kiambu ndaigua report ucio ni Kiambu gikuga na riu thiine wa andu aria mekwiyumiritie ri kuhurana na njohi ici ri 80% ni atumia tondu marauga athuri ao ni morire kuu ciana ciao ni cikwirire kuu o gatagati-ini kao ri hauma na umwe waria on behalf ya aya marakua client murevi ni uga irabu cigo ni cia goma tuhingira irabu citoru ni tuguthira kwanja giki nona tuiria kiwe na thire kuu kana korwo ndendagirio kwanja giki gacira nikio gikwambirira kigo giki ni giguturagira ciana kana korwo hihi he bite to a miss iriku to korwo hihi ri anyitukirio aigwa gatagati ero no nginya warie ero we ni waratugoria utunire na matumia maticiwe wega ana atumia matire itheru utongoria gitunagirira fire no tuni riko ciothe iria cirathia kiria ukaide moni hasira atumia cio marakaru tiakenu niguo makiuga atiri no nginya tunira vicio taru ucio no nginya akorwo anyitirwo ero ukana guko mucenji uyu akaide moni mutikahutie ndakwira ukana guko mutikangihura ni utwira kuria benda irio njohi we kangethe we agere guko gwacira we ukunywa niki kangethe to gukorwo na ma depression tanira kana kiria ngumbe na kiria kana ukihihinya na muiko nyina wa jeri nya ugeira vicio ni cikohingwo tika kuhihinya na muiko ni ukwaria kana ndukwaria tia kuguthana kenjuke ni ukwaria kana ndukwaria kenjuke faster nditaka ngethe irabu ici hingwo ndukora kingutha ni kuria rwe tia kugutha na rugio ndukurekana na ihenya akirute thaburia mutwe faster ruta thaburia mutwe au ru nakaigirira irabu ici ni kihingwo to ni gutunina na etuninire ciana takoro we ni atumia na ni murevi na ni gukinya ginya handu unguthe aya basi ukara guko ngethe umira ni ukwaria andikia mohoro ni mwakinyire manenda gwika aria utiga wakai munyo akuna nizikoiga ukahigwo waithira muigie no gois mwethu maoro ni atumia na mami ni aura kai ya kangethe inoro gikuga maigie maguthura kandu aya ui gutiri gikora ti muthuri ucio aririe o uguo ringiringire ate augira bucingora ni murevi andu ahutirio ena sini turaimwo hare turita ena baiti turaumwo
Na ni original. Muthenya umwe twaikarite thi tukirana tuhonoke na matutige njohi no twageria na matukire moi gitumi ithuĩ tukoragwo na matwĩ wa munyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera maheo kindu wamunyota inyotoke maheo kindu wamunyota inyotoke ora mundu niakoragwo atarĩirwo gramu ciakeire kunyua nigetha kihonoke na kigeria na makuhonoka gramu icio taninite no rimwe igwa irabu-inĩ wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera nengera sonda na unengere kini kaungundete njiguaga ndi hairi wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera maheo kindu wamunyota inyotoke maheo kindu wamunyota inyotoke wapewe mirika kiriro kindu ninie ngukurihira na ndukae kurio kiuria ninie ngukurihira thayo ni twagire micii twethaga irabu-inĩ wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera mwendia uraga mbombo ujikirire kegi na wihikehike mumero na morania kwania wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera ndihana teria ira mwaga kwi mithema kwi mundu gukoma mutaro na mumenye mwaga na murugie hau niho muiguaga ati niyekirwo mai wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera maheo kindu wamunyota inyotoke maheo kindu wamunyota inyotoke kuri mundu utangikunda njohi atari muhiki kuhe niagicarie muhiki neterere utuko ingire mukingo koro wakoma ndakae kwambukiso wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera wamunyota mburu wamunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera maheo kindu wamunyota inyotoke maheo kindu wamunyota inyotoke njohi nacio nĩ bani na nĩ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ ũtangĩkunda yaithi mwendageria ngunĩke no hau haringanaga no ritũ
wa muhuko amunyota mburoe amunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera amunyota mburoe amunyota ciothe no nginya icarie wa kunyotokera maheo kindu amunyota inyotoke maheo kindu amunyota inyotoke umwe twaikarĩte thĩ tũkĩrana tũhonoke na matũtige njohi no twageria na matũkĩre moĩ gĩtũmi ithuĩ tũkoragwo na matĩ wa munyota mburũĩ amunyota ciothe no nginya icarie wa kũnyotokera amunyota mburũĩ amunyota ciothe no nginya icarie wa kũnyotokera maheo kĩndu amunyota inyotoke maheo kindu amunyota inyotoke mwaura wa makutano anakero maranyotoka wapewe nenesie ora budathimo aetagwo Njari Mwea wa Munyota nĩ anyotoke wa gũkunda nĩ akunde mũndũ ũtarenda gũkunda shida ya nane shida ya yours usijigerekanie na ule mwingine githe tiguo kila mtu akae kwa leni maisha ni ya yours nyambe kumenyithia ati angĩkorwo we wandĩkĩtwo nĩ wĩra nĩ thirikari ndũgetikĩre kũnyitwo nĩ stress nĩ ũndũ wa school fees because right now my mobi na kuso tũrabatara kũhũra *531# ũkombe nginyagia ciringi 20,000 na nĩ ũkwamũkĩra SMS card thĩinĩ wa thimũ yaku na we approve we mwene amũkĩra ngombo gũtirĩ kwĩihũria maratathi kana rantaza nĩ ũndũ mwega gũtirĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo tithia ugithii kuroroka na piroroka na kiasa ukuri no urakombithio na ndurabatara gutinda ugithii kuihurio maroni ne mundu te garantaga dro ate maratathi utinda ugisaina haina no *531# yes nigetha ukorwo gicotwo wega muno makiria no kiririkane we ni wo gucagura kana ni ukanengererio thiini wa urengwa mucara waku ucio wa mwisho wa mweri good one kana ni ugukiriha mbere yo my mom be back to school bila stress are we together inakusat today you're very nice thank you baby mother yeah mwaka une turagane kidogo kahora no ndoge kinyo gejira te baby why are you calling me compliment si compliment na hapana ni it's a joy no let's way tuhana iteo tuhana iteo kwani me move on sija move on na ni nini utaki nikutia la bila kumuonaje kwani tulikuwa na wewe si ndio hatujaikuwa na wewe jo nididehenagia so mimi na wewe ni colleague kukorwo relationship diika ithafari no thia diika ni tukorwo na relationship ni njugaga ati ni muthenya umwe mithenya ni ugathi uguo ati ngoro eringo nitha ni uragio ni mwihoko no na utahiti uritire kina guo koguo ki mwaka uyu urite muno mwaka uyu urite ana mira ni uramakia okay mwaka uyu nikio tane kira ruthari kai utaenda mwathani kotanda gwathanira kuna mwathani kai mwaka wa last year gutwara atia to discuss kaundu kau last year kai mwathani tana gutwara kidogo tutikugo uguo but honestly dra gift le mundu ruthario rwakwa drahe mundu drahe Natasha Njomo ndramwira gicoka thukuru ri aririkana gwika ni mwana uraheire that is okay ni waku ndukigure ukigura okay idacokire thukuru ira githi kanitha githi kwamukira sare ndathirikira athimagwo okay no problem twanyitana ndireba kuigira TikTok hani maundu makwa personal ri I'm sorry I koni ndirakwira horo wa ngwataniro itu ya kiwendo uria tungithi to move in to move pamoja twoke mucie tandu eri muthiranitie ngoro ndurenda ri tagithiranitie twago tugithii tutwaranitie gutone mundu akigira gikoiri na batie kumenya we tuthi tukuthomera mbere fatani gukorwo ina riri optimistic Kenya bagithie mashabiki abotigana nao ni mashabiki ni mekwamba guthie ithui tuguturana nawe joy please nini ndihana dukwenda githie mashabiki tageithio mwe
Nwagithio ni Samini, nwagithio ni Deviole Pesa, Deno amekusalimia, Sam Kusha amekusalimia, Queen Anita Joy, how are you doing? Hekmana kwa Witness, how are you doing? Ndrakwa na mwana morita kwa Samina kuona kama Mangolea, how are you doing? Nyambu Rose, na kuona tena sana, modo wetagwo Rose Wina na kuona tena sana. Mikael, how are you doing? Ndrakwa na Salman na kuona tena sana. Modetagwa Shko Icon na kuona tena sana. Modetagwa Joska ni aje Wangani, aje modetagwa Wanga, thank you so much. Modetagwa Tony nimekuona tena sana. Adune gimuro memita baine Rango ririkania terere. Yes. Huko ni kwa Inoro. Na nikuwa huko nikuwa mushi wote ginotana. Digetagwa Masharia. Digetagwa Masharia mwenyewe. Oka. Kayudo. Eutondo ne wathire kuraya nangegwa ne wahikire nangegwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunioro kugianga thinjero tigotonga mbeca ni ngai uheanaga uthiururukite thĩ yothe ndukanjethe haria wandigire gutuika ene tikuga tutingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari Eshkama Nikam Builders Nendathire wera Dubai na ndiathiete kuo kuoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩnjethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩ kĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari Sami Watoso Motors Sami Dora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa twĩre tene rĩragĩreho warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ wĩigaga tũtigatigana gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari Junjezo Mahogany Salimika twendanire tũrĩa nini nĩ ũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo ngugatĩa tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoĩ atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩũragia gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari Leon Salimia Blessing Havana Sarafina Salimia Kajei Nawapenda
Oka Kanyu Do Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Gĩkũririkania tũkĩrĩ na mbeca cia star 236 star 2 hash na twatigario ndagĩka nini mũno makinya tũkorwo tũkĩnengereria mũhotani. Ririkana ũkĩririkane ũtũrakũhe 5,000 kana 10,000 na wĩra waku nĩ mũhũthũ no gũcokia ciũria iria cibatie gũkorwo cigĩcokio wa star 236 star 2 hash. Bado tunachangamkia Chris ama ni aje? Mara hiyo. Okay. Na mabura maya no tũrathi na mbere gũkumithia atĩ rĩrĩa ũgũthiĩ thabarĩ ciaku nĩ ũgũthiĩ kana ũgagĩthiĩ na njĩra ĩgwete njĩra thũrime jihoke kuna ni ao kui ina matereba mena wigiriki. Ndagere kuga atia ndakwira ndeto ya Wigo. Wigo ni njira ya ukui ebe ogithie hari raguthuka ri ni wega download app ya Wigo kuma kuria gwa Play Store ona kana thini wa App Store ukambia gukuo na ushaba kana hino agitume kiugo Wigo kuri 20425 nigetha abigo thafari cia kuno rikanete wona athi thafari cia kuna Wigo wita customer when wonegagerio cash back. Wigo, let's go. We go. Let's go. We go. Let's go. Okay. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mathukuru ma de mwena wa Kiharo mararĩhia bithi ya 500 rĩu. Atongoria no marendekithia igena ciothe cia basarĩ ituranĩrwo na Joyce Ivango kwagagia mũingĩ wa Ndeia Gĩkũyũ Kiambu. Nĩkoretwo kwaragĩrĩria ciahanda wega kĩndũ gĩtagwo thaa 10 mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ukana mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa rathi na mbere kũgũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Joyce wa mama Tawira ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga itekwenda kũmenya nĩ atĩ andũ maroiga kĩrĩa gĩkenagia gũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwene. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩnjio nĩ marĩa me maku. Dama wa mobile spares na ũratwenderia spares cia thimũ. Ngoro nĩ mũthũngũ ĩrĩaga kĩrĩa yenda na ĩrĩ mũkanya ndĩkanyagĩra rĩngĩ gũtirĩ wĩtemaga gĩtemero kĩ maica makwa ndũngĩmahota ta rũmbũiya macio maku. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwene. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ
Ngeria ndo muno na urejera Gitumi maitheranagia ciana gwe ciao Na no kimahe magwetia njethe Kerende ndũngĩkĩhota no kĩrĩa kĩaremire Musa Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Maisha make tiga kũgiagwo nĩ marĩa matagũkonie wagage toro gĩciria ndeto cia andũ ũngĩtigana nacio ndũkĩona wa gũkũria kĩũria mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Engineer Peter Mwangi Investor Urio South Sudan Oko hinyara hanetayo meratia thambara Warigwa nĩ cia kũthingatage ciene Amba hinyie cia gwaku tigana na mũcene Kayoga saka saki gatiga gakwao gũgĩthĩnjwo Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Miriam mudo gĩteithĩke na icio cia Januari tũtikĩinũke mũndũ Tũrakeria harĩa haira kuguo thagathagainĩ basi tũtanganja mũthikĩria rũciũ no mũthenya bye bye and bye bye for now kugereria ho ndwara itagwo Joy wa Macharia na ndĩrakĩona na Bayanimo bwana Bayanimo umekuja Yes, nimekuja and I'm blessed of the Lord. How are you guys? Happy New Year. Happy New Year to you. We well. Oh, you well. Yeah, we well. That is not it. We are blessed of the Lord. And you are what? Blessed of the Lord. Yeah. Oh, no, okay. not low. Hey. Lord. Karibuni. I bless you. I bless you. I bless you, Josh. Thanks, man. In the name of the Father and the Son. Oh, no. Don't want. I'm Father. I'm Father Edward. Acha, ndio gukirwo ithomo icio. Yeah. Ndio ya mario ne gomi. Mwingine otumagero, mwingine gikoyo ni aigire. Akiokiura kiari kiaroe, kibagate ne kiokiarikia. Rubereri nenda nyitire, na ngiuga mathani arogocwo. Na kemondo mogitingurire, erirwo ndagagaruhara. Ndagagaruhara. Majabi ya borori wabeo, kirala ndatete mweteyo. Kariganirwo mundu wa mundu, ainaga nagatiro gake. Na kwa murango wa ngayori, nguriiro itonga na thiri. Mahoya moru mairetu uyu, menyage ni munyaka wakwa. Ni munyaka wakwa. Ni munyaka wakwa. Mwanake
muiretu itanagio nake itanagio nake itanagio nake nare magari-inĩ ciaigire ngatho ya bunda nĩ matete tondũ niĩ tũkĩonana nawe marĩ kariko ya gĩcagi gĩgũtumberia na tũnyama mũirĩtu ũkĩgĩa na ndimandi nginya cio wĩtĩaga nao gũtirĩ ũngĩakwĩrũgũrĩire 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 ciate ndamenyekaga mũirĩtu agerie kana gĩũka nayo hiti nĩ mũnyakaya ngĩire ngiumaga ngarĩkinya nyagĩtũ ũrĩa kĩinaga rũu mũirĩtu wa 27 tũragia koimĩrĩra rĩkũ njĩra ciothe nĩ ciaturire na no woire mũnenyaga mũirĩtu ũtukũ na mũthenya na rĩ matukũ-inĩ ma thutha kona mũtaĩri wa maĩ tondũ no ũtukũ mũirĩtu kwĩre na ikereka rĩa rũhĩa ikereka rĩa rũhĩa ikereka rĩa rũhĩa barire andũ bũrũri wothe atĩ ndirĩgwa gũkomia arwaru rũrĩikara na rũrwerirwa ndĩrũthekaga rũrĩ riko ndaririkana kwanyu mũciĩ mũirĩtu nĩ wakwa mũhetwo ndikũhutĩkia mũirĩtu ũyũ kau nĩ gatũrũkoro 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 aigiria njeria kuna yoru nĩ kũhingo kĩhithũkaga ũmũthĩ ũmwe nĩ Abiraoni na rũciũ ũmwe nĩ Iburahĩmu waku mwega mere nĩ ũrĩkũ mathirathirwo nĩ kĩmako tondũ monaga tokorĩra mũirĩtu tamĩrĩ o yangea tamĩrĩ o yangea tamĩrĩ o yangea nyũkũ ya mũingĩ mũirĩtu ũyũ nĩ mandĩagaga mũteng'ũri na menyeti nĩakawohere itĩkundu atĩ ndĩgatirũke rũcario na gatarĩ maitho gĩgakuĩtĩage nako na mũindo ciene nĩ cierirwo itikĩrĩ ndokĩirwo nũ itikĩrĩ ndokĩirwo nũ itikĩrĩ ndokĩirwo nũ rũhiũ rũgũtema mũirĩtu ngwĩre rũtiagaga mageca manjeri ndithũire mũnyoni andũ aitũ ta mũnyanĩrĩri rũrĩkuma njora rwerirwo nĩ marũticokaga tũrũ na mũcario kĩnda mwagaga ikinyana thĩinjaganaga ikinyana thĩinjaganaga ikinyana thĩinjaganaga tũcario na gatarĩ maitho gĩgakuĩtĩage nako na mũindo ciene nĩ cierirwo itikĩrĩ ndokĩirwo nũ rũhiũ rũgũtema mũirĩtu ngwĩre rũtiagaga mageca manjeri ndithũire mũnyoni andũ aitũ ta mũnyanĩrĩri rũrĩkuma njora rwerirwo na mũcario ngĩnda arĩa rwĩtagwo broka ya wendo arĩa mũndũ gwĩtwo Mũcaimo wa Njeri arĩa wakinyia wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe ihinda rĩagĩrĩru ma rĩa kũigua mohoro na njĩra ndaya nĩgetha thutha ũcio tũrũmĩrĩrie tabarĩra ya shua mbere ĩno mohoro thutha ũcio shua mũgambo ũcio rĩguĩka nĩ mwega nĩũganĩtwo makũrĩa Gĩthũngũri na Babanisha nĩ thaiko mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM haya weka kaende Inoro hwainĩ.
Mathukuru mande koria gicigo-ini gia Kiharo riu mararehia bithi ya ciringi 500 oro tamu hari muruto. Atongoria no marendekithia na ciothe cia basari ituraniro na Joyce Ibango kwagagia muingi wa ndeia koria Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Bithi otamu goko Kiharu mwaka wa 2026 ni undu wa Kiharu masomo bora egukorwo iri ciringi 500. Kama wewe ni msichana na uko hapa ujue upati ngo kutoka kwangu. Kuna mwenye anasikia atakuja akuite bazuu. Hata aniite babe ama nini ngo. Master. Hakuna chochote. Na akikuita wakudumu. Hakuna. Sibadiliki. Ujirigite kuiyo goko 47 gwakwa muci na ndigwire gukihingurwo no ndakorire kiuga gitari kiaga gitari kindu. As I take this oath today, I do so fully conscious of the weight of public trust vested in the Judicial Service Commission. Akureweta to akwereira haria ujagire haiko kwa emotomete. Ndati gairo siana ino kamu weko. Akwereira haria. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririiria ithaa-ini riri na njira ithiranite. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni aruguririe uheani wa kigina kia nyota kuri mbeu njithi kaunti-ini cia Isiolo, Thamburu, Marsabit, Rodoma na kuria Laikipia. Na akiriguria mubango ucio mwena wa Acres kuria kaunti-ini ya Thamburu, president ugite thirikari yake ndigucoka na thutha kunyitirira mbeu njithi guothe bururi-ini. Amwe na uguo no athiite na mbere kwirota atongoria mugethaniro aria maratetia mubango ucio kiuga acio ni thu cia uthii wa na mbere na ukuria wa bururi. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njego na ari na uhoro uyu makiria. Ni noma sinoma. Uguo niguo muthenya wambiriirie kuri mbeu njithi akaunti cia Isiolo, Samburu, Marsabit na Laikipia riria megwikinyitie mwena wa Alkas niguo kwamukira mbeca cia kwambiriria biashara rungu rwa mubango wa nyota. Agitongoria igongona riu President William Ruto augite thirikari yake ni igite keheri-ini ciringi bilioni 5 iria iri mubango-ini uyu wa nyota niguo guteithiriria mbeu njithi ya Kenya gwikuria. Serikali gani imeita vijana vile tumewaita tuwapatie pesa ya kwenda kufanya biashara? Kuna serikali nyingine imeitana? We have a concrete plan and we are deliberate and intentional. Wanasiasa wengine huko ati mpango yao ni kuambia Gen Z mwende mulete fujo, mjiandikishe mupige kura. Ni ndeto iria inyitetwo mbaru ni munini wake Kithure Kindiki uria ugite mbeu njithi ni rucio rwa bururi. Kwanza nilisikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi nikienda mahali mchukue rungu na panga mkuje muni protect. Yani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako, wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuje wakulinde. Kwani wewe watu wako na wazimu sana. Na utamutugo President William Ruto danatigwo thutha gukirira mwaho wa mungethaniro akiuga ni makoretwo makihitithia mbeu njithi na mithingi ya uteti na kugayukania. Tegemeo la taifa letu ni kwenu, kwa sababu nyinyi muko na nguvu, muko na maarifa, muko na bidii na bado muko na miaka mbele yenu. Pesa ambayo mnapewa siku ya leo kusaidia vijana ya kufanya biashara. Makiria ma ciringi milioni 103 nicio iheanitwo muthi kuri mbeu njithi 1,159 aria maumite kaunti-ini icio inya. Mbeu njithi aria mateithikite na mbeca icio makiranira gwikuria nacio kimuturire. Na umeambia vijana wenzetu hapa wasipige nayo sherehe. Sure. Huwezi kugamble na hii pesa. Sure. Wewe umeniambia kwamba jaoa, pengine unaweza kutumia hii nafasi kusema sasa ule mrembo wangu. Kama wewe ni msichana na uko hapa ujue upati ngo kutoka kwangu. Kuna mwenye anasikia atakuja akuite bazuu. Hata aniite babe ama nini ngo. Master. Hakuna chochote. Na akikuita wakudumu. Hakuna. Sibadiliki. Magavana nao ni mathiete na mbere na kwiranira kuhe mbeu njithi ya license cia biashara haria mategucirihira kwa ihinda ria mwaka umwe. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Tugitikana na icio ni ati mucirithania wa igoti ria Supreme Njoki Ndong'o hamwe na mucirithania Evelyn Olwande ni mehitithirio gutungata kamiti-ini ya gutungata wa acirithania bururi-ini JSC. Njoki Ndong'o aiyukitie mweke ucio thutha wa gucagurwo ni aruna ake igoti-ini ria Supreme kurumirira gikuo kia mucirithania mutigaire Mohamed Ibrahim thiini wa mwaka muthiru. Mucirithania munene Martha Karambu Koome niwe wihitithirie aria acio akimenda matugirie kihotano waragania utungata-ini wao kamiti-ini yo toria mwandiki witũ Sam Njuguna aratumenyithia. Lady Justice Njoki Susanna Ndong'o, having been elected under Article 171 2B of the Constitution of Kenya as a member of the Judicial Service Commission. Nĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa mũcirithania wa igoti Tũgĩru Njoki Ndong'o hamwe na mũcirithania Evelyn Olwande marĩ ta maabitha kanjũ-inĩ ya ũtungata wa magoti bũrũri-inĩ JSC, igongona rĩa rĩtabanirio kĩroko kĩa ũmũthĩ. I, Honorable Evelyn Sylvia Achieng Olwande, having been elected under Articles 171 sub-article 2D of the Constitution of Kenya. Itena rĩa mĩaka 5 ya mũcirithania Olwande kamĩtĩ-inĩ ĩno ya JSC rĩkainĩkĩrĩra mũthĩ wa rũciũ kũrĩa athurĩtwo gũtungata itena rĩngĩ rĩa mĩaka 5 kamĩtĩ-inĩ ĩyo harĩ nĩ kĩonereria gĩa kwĩhokwo kwa ũtungata wake rũhonge-inĩ rwa ũcirithania. As I take this oath today, I do so fully conscious of the weight of public trust vested in the Judicial Service Commission. I reaffirm my unwavering support to discharge my duties with integrity, impartiality, diligence and fidelity to the Constitution. Acirithania aya erĩ makĩranĩra wĩheani wao ũtungata-inĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya JSC makĩria harĩ kũgitĩra wĩigĩrĩrĩki, kĩhoto oro ũndũ ũmwe na waragania wa magoti bũrũri-inĩ. And even as I step into the shoes of my late brother Justice Ibrahim, I do commit to also represent in as far as possible the concerns of other judges and judicial officers as we work in the Judicial Service Commission. Igongona rĩa kwĩhĩtithio kwao rĩtongoririo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. We therefore look forward to your sustained contribution as the Commission continues its vital institution building work. It's a fairly young commission, 15 years, and therefore sometimes we make mistakes, but we always own those mistakes and move forward because we are doing so for the best interests of this country. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa arutwo arĩa marathomera mathukuru ma ndĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu marĩrĩhaga bithi ya ciringi 500 oro tamu. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ndĩndĩ Nyoro no aheanirie ũhoro ũcio akĩrugũria mũbango wa masomo Bora wa mwaka ũyũ wa 2026. Marĩhi macio manyihĩtio kuma ciringi 1,000 iria arutwo acio a grade ya 10 nginya form 4 mararĩhaga mwaka-inĩ mũthiru. Mũbango-inĩ ũcio arutwo ningĩ no mareheagwo irio thukuru-inĩ ndukũ 6 harĩ kiumia hatarĩ kũrĩhia aciari ona ndururu. Kĩharũ masomo bora mwaka wa 2026 ĩrĩa ĩrakava grade 10 form 3 na form 4 arĩa me thukuru citũ cia day secondary schools ĩrĩa yo ĩna arutwo makĩria ma 12,000 na no mareyongerera bithi o tamu gũkũ Kĩharũ mwaka wa 2026 nĩ ũndũ wa Kĩharũ masomo bora ĩgũkorwo ĩrĩ ciringi 500. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Victor Kinothia. Tũingĩre Laikipia. Rĩrĩ woyani wa arutwo a grade ya 10 wĩingĩrĩte nduko ya kerĩ, mathukuru maingĩ matirĩ na irathi cia kũigana gũthomithĩria mũigana mũnene wa arutwo erũ. Arũgamĩrĩri kana ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa airĩtu wa Gatero kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia ugĩte ũrĩ na ũnyihu wa irathi cia kompyuta ona thengia gũkorwo meharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo. Amwe na ũguo nĩ mathingatĩte thirikari kũmatũmagĩra kĩgĩna gĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi tene nĩguo makahingia maũndũ ma kĩmũthingi. Peter Mwangi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Laikipia. Woyani wa arutwo a grade 10 ũgĩthiaga na mbere, mathukuru maingĩ makĩria ma mũingĩ matirĩ na irathi cia kũigana, thirikari ĩkĩũrio kũnyitĩrĩra mathukuru maya. Thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa airĩtu wa Gatero kaunti-inĩ ya Laikipia, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte ũrĩcemba kwamũkĩra makĩria ma arutwo 630 erũ arĩa maraingĩra grade 10. Tũrĩ na aciari aingĩ mũno haha nja, ndĩrona makĩrĩte 300 rĩu, na nĩ twĩharĩrie kũmoya marĩ othe, na nĩ tũrĩ na arutani a kũigana ona capacity even as far as the classes na domu
na koguo nĩ twĩharĩirie kũmoya na tũtuĩke wa kũmateithĩrĩria in implementing the first cohort of CBC. Tũkwenda kũhoya thirikari ĩgatũmaga capitation tene nĩgetha na mĩbango ĩyo yothe ĩrabangwo ĩkahotekeka gũkinyanĩra. Tũtikuga matitũmaga, nĩ matũmaga, no nĩ tũkũhoya atĩ magatũma tene rĩrĩa cukuru ciana igũcoka cukuru ũndũ ũcio ũgakorwo wĩkĩkĩte nĩgetha mwene na munene wa cukuru na board of management makahota kũruta wĩra. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ndagĩtarĩ Tabitha Mwaniki augĩte marĩ na ũnyihu wa irathi cia kompyuta ona thengia ya thukuru ũyũ gũkorwo ũrĩ ũmwe wa iria ibatiĩ gũkorwo igĩthomithia mathomo ma science. Ta gũrĩa tũramenywo wega atĩ ciana icio nĩ irabatara more facilities. Nĩ ingĩenda kũhoya andũ othe mangĩhota kũnyitanĩra nĩ ũndũ, especially now we have IT which is going to be a compulsory subject. Gũkorwo no tuone resources cia ku expand the IT or rather the computer facilities. At least we are able to have either a hub, that's a computer hub with many facilities. We can be able to accommodate more students. Mararehe ciana kũndũ mekũrorwo, mathomithio gĩthomo kĩa marũa, mathomithio mĩtugo ona mĩikarĩre, tondũ kũrĩ na arutani mena ũigĩrĩrĩki wa kũruta ũcio. Ciana nĩ irenda technology na technology ĩyo matingĩhota kũmĩruta kũndũ kũngĩ tiga makĩirwo computer hub ta icio nĩgetha gũkorwo kwĩna facilities cia ciana gũthoma ũhoro wa computers, makorwo marĩ updated with the digital world, nĩgetha mahote gũkorwo ona mauma na kũu nja makahota gwĩteithia na magateithia andũ arĩa angĩ. Kahinda-inĩ rĩo kau, arutwo na arutani a thukuru ũyũ no makũngũire na gũkenerera maumĩrĩra mega marĩa marandĩkithirio nĩ arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũrĩ oro gĩthomo-inĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũhũthia mathomo ma secondary na njĩra ya gũturanĩra igĩna ciothe cia mathomo nĩguo igathiĩ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe mathukuru-inĩ. Nĩ rĩtanarĩkĩtwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama akiuga hatirĩ bata mũmbunge, gavana na MCA makaheana basarĩ cia gĩthomo. Arĩtie hĩndĩ ya kũheana basarĩ kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra ngirĩndi 10 ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina aratũmenyithia. Wabici-inĩ cia gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro nĩkuo mũmbunge Samuel Arama arutĩte thirikari mahĩtia nĩ kũgayania kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ honge ngũrani iria augĩte nĩ cabi ĩngĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kungumia kĩgĩna kĩa mathomo bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtua aciari ngombo cia kwara raini ndaihu mawabici-inĩ ma atongoria gwetha kĩgĩna kĩa basarĩ. Hii kitu inatakikana tubadilishe, wacha tukue na education fund mahali watoto wakipita shule inatakikana wakuje kuweka raini hapa kwa member of parliament. Inatakikana education ikuwe free. Ukiangalia wazazi unaona hapa hii pesa inatoka national government. Iko ile ya elimu scholarship inatoka national government. Iko ile ya help inatoka national government. Why can't we have a fund wakati mtoto anapita kama hii mzazi sasa ako hapa anaweka raini. Apart from hii kuweka raini leo hata alikuwa hapa tena akijaza form. Sasa hii mzazi angekuwa leo ametafuta uniform ashike mtoto ampeleke Kampala. Arama arĩtie hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya makĩria ma milioni 35 kũrĩ arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 10 kũrĩa mũrutwo wa thukuru wa boarding amũkĩrĩte kĩmanjĩka kĩa 22,000. Mtoto akipata barua mzazi ni uniform anapeleka mtoto. In fact you can even say that in secondary school even uniform inakuwa free. Sasa kazi ya mzazi ni kununua shopping. You will be the greatest president of this republic kama utafanya kitu kama hiyo. So hata ukiuliza hii mzazi saa hii amekuja kuweka raini hapa tangu asubuhi. Imagine nimpea 22,500. This is first school fees fee. Sasa hii mzazi hata ukimuuliza pengine ana pesa ya kwenda kufanya shopping, ana pesa ya uniform. Aciari arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ nĩ kũmahũthĩria mũrigo ndeto ĩrĩa onao maugĩte marĩ na nyota nene gĩthomo kĩngĩtuĩka gĩtirĩ na marĩhi bũrũri-inĩ. Mimi mheshimiwa amenisomeshia mtoto kutoka form 1 mwingine kijana akasai Maseno first year. So mimi mheshimiwa hata sikumbukangi kama kuna kuwa na rais ama nini. Kuna mtoto mmoja alikuwa anasoma miti mingi, sasa hizi yuko university ako second year. Kuna mwingine amekuwa akisoma Mora Academy ako first year university Moranga. Kwa hivyo ametolewa watoto wangu mbali sana.
Mheshimiwa ametutoa mbali sana. Kama mimi niko na huyu msichana anaitwa Doreen Karim, nilikuwa sijui nitaanzia wapi na niendekee wapi. Nikakuja nikakuta mheshimiwa sasa amenilipia shule. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Muciĩ wa Tuginotana. Toigire kuria mwena wa Ndeia kuria atumia mwena wa Kamango Kikuyu kuu ni Ndeia ni matabanĩtie mũrũrũngano mũnene magĩtetia ũnyi wa njohi cia ibango maraiga irabu ikoretwo ikĩheo marũa ma kwendia njohi oroguo kiundutho hatarĩ kwamba gũthũrimwo marĩ na matũkũya maingĩ marore kana morotete kĩrabu kĩmwe kĩrĩa maraiga nĩ gĩcagĩire ikuũ cia andũ atatũ thutha wa kũnyua njohi ĩyo ya thumu. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki oima mwena ũcio na athikĩrĩria makaya ma mũingĩ mwena ũcio wa kũrĩa Ndeia Kikuyu kana gwĩtagwo Ndeia Ng'ombe. Gĩtagwo Wanjikũ wa Mbagae no cio wĩ thibitarĩ ũkomete etagwo Mbagae na macini-inĩ nĩrĩte kũigua ndĩna ruo nĩũndũ wa kĩrabu gĩkĩ. Ciana citũ tũtiũĩ kĩrĩa iheagwo ciũkaga ikĩnyua gacohi ka 30 igũkurumĩte. Tũkwenda thirikari ĩchunguze kũrĩa ĩraheana marũa nĩko tondũ haha rĩ kanitha nja ĩno nĩ kanitha ĩrĩa ĩngĩ nĩ cukuru na watho wa Kenya yugaga atĩrĩrĩ mita 7 haha nĩ mita 7 sio mita 7 na harĩa kuuma Moigasi nĩ mita 7 hatutaki. Kwa majina naitwa Virginia Murugi. Tumekasirika sana kwa sababu ya hii baa. Kuna watoto wanne wamekufa wanakunywa hapa, tunawakota hapa akiwa wamekufa. Sisi hatutaki hii baa aondoe. Diwajeri wa Gacie na kĩrĩa kĩna thĩna nĩ baa ĩno tondũ twareheirwo baa ya gũtũninĩra ciana nĩo moyaga mbeca manine ciana citũ arĩa angĩ magoka kwendia thumu nĩgetha ciana citũ ithire. Niĩ wakwa ndĩrathikire kiumia kĩngĩ na mbere ĩyo nĩ gũthikĩtwo angĩ ana na kũrĩ marĩo thibitarĩ. Okire araruta nguo ciothe mwana ũcio agakũragia atĩrĩ mami kaĩ kwĩ ndadu imeraga na gũkũ thutha maratuonia mbica ĩrĩkũ. Kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩehere haha wona kĩehera haha rĩ tũtirĩ na thĩna na tũtirĩ kĩrũ kĩa mũndũ ithuĩ tũrathũkia. Tũrenda thayũ eherie kĩrabu tu ha gĩcagi. Gũkũ andũ acio rĩu gũkuĩte andũ atatũ no mwe thibitarĩ tũtigũkua muthenya ũcio Tuesday akuire wetatũ akwĩrĩire harĩa njagire gũkũ emũtomete ndatigairwo ciana igũrũ kĩrabu gĩkĩ akwĩrĩire harĩa na makaiga atĩ nĩ kũrwara ti kũrwara. Mũthuri wakwa anjĩrire he njohi cinyuagwo kũndũ gũkũ cia 30 aranyuĩrĩire njohi nyingĩ mũndũ gũkũ citarĩ na kũrĩa irio citarĩ na mĩbango na nĩkuo ararutire mathĩna make mothe ma mwĩrĩ wake. Kĩrabu kĩrĩkũ gĩkĩ anjĩrire kiugo kĩmwe kũrĩa ndĩrendagire nginya njohi cia ciringi 30 na ndũrigwo njohi ingĩ wanyu arutaga kũ na akwĩrĩire kĩrabu kĩrĩkũ gĩkĩ etagwo Taifa. Haya kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩhingwo tondũ wa rĩrĩ nĩ kĩroragire guoca witũ. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.